Ũgemu wa mũtumia ũtamboragwo mũno makĩria na mũthemba wa njuĩrĩ ĩrĩa aramĩte. Karibu tumenye makĩria ciĩgiĩ mũramĩre wa njuĩrĩ mũhĩrĩga wa dreadlocks. Mwiroreri, amarita makwa njĩtagwo Joy Swahilimo kana Joy Cool, ndiraga na dreadlocks, actually day loctician, na ndutagira mwena wa Nairobi handũ hetagwo Nyayo Stadium, building ĩtagwo Highway Mall. Ũrami wa njuĩrĩ mũhĩrĩga wa dreads ũkoragwo ũrĩ na mĩthemba ngũrani. Ithuĩ tũndiraga na mĩthemba yothe ya dreadlocks, kĩndũ gĩothe gĩtagwo dreadlocks. Dreadlocks nĩ njuĩrĩ ĩthondeketwo in a way ĩtangiumana, na tũndira na mĩthemba yothe kuma dreadlocks cia njuĩrĩ yaku na sister locks. Na sister locks ĩkoragwo na mĩthemba mĩingĩ. Nĩ gũkoragwo na permanent sister locks, that is njuĩrĩ ũgwĩkĩra wĩikare nayo mĩaka kadhaa, na nĩ gũkoragwo na semi permanent, that is ũgwĩkĩra ũmũthĩ sister locks wĩikare nacio mĩeri 9. Na for sister locks nĩ gũkoragwo na categories, nĩ gũkoragwo na micro twist, nĩ gũkoragwo na micro braiding, na nĩ gũkoragwo na micro locks. Koguo cikoragwo ci categories nyingĩ kũringana na kĩrĩa gĩakenia customer. Hihi mũtaratara wa mũramĩre wa dreads ũkoragwo atĩa? Customer angĩũka rĩ, andũ aingĩ makoragwo marĩ very undecided. Koguo nĩ twambaga kũmũtwara process, tũkamba kũmuonia service iria tũofaga, tũkamuonia njuĩrĩ iria ci permanent na iria ci semi permanent. Kuma hau rĩ, nĩ tũmuonagia size, nĩgetha akamenya arenda size ĩrĩkũ ya njuĩrĩ, na nĩ tũmũheaga na price list, nĩgetha amenye kũringana na mũhuko wake rĩ, njuĩrĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩ friendly na mũhuko wake. Kuma hau ũguo rĩ, nĩ kũringana na ako customer a choose njuĩrĩ permanent, hena process ĩrĩa tũhũthagĩra. Ako hena ĩno ya semi permanent, henayo nĩ tũhũthagĩra njuĩrĩ cia human hair, na nĩ tũhũthagĩra ici cia kĩrĩa kinky. Rĩu hau ũguo kũringana na mũhuko wa client na njuĩrĩ ĩrĩa ya gucĩrĩria maitho make. Kuma hau ũguo rĩu tũthiaga tũkamũthondeka na tũkamwĩra ihinda rĩrĩa njuĩrĩ ĩgũikara nĩgetha ĩthondekwo, mathaa marĩa ĩkũhũthĩra, na kuma hau tũkamũhe process ĩrĩa arĩũkaga na ũguo arĩhotaga kũ maintain njuĩrĩ ĩyo ainũka. For example rĩ, tuge nĩ athura njuĩrĩ ĩno ya human hair, ĩno ĩraikara mĩeri 9. Rĩu njuĩrĩ ĩyo rĩ, twambaga partition njuĩrĩ ĩyo nĩgetha ndĩkaume. Ũngĩthiĩ gũthondekerwo njuĩrĩ ici cia kawaida saluni ici like styles ici twamenyerete rĩ, njuĩrĩ ĩyo nĩgathiĩ ga fall off ũkauma, wahota gũkĩra ũgakora njuĩrĩ imwe nĩ cirauma kana nĩ cigũire. Kana after mweri ũmwe rĩ ũkona njuĩrĩ ĩyo ndĩngĩhota gwĩka atĩa, tondũ already ndĩathondeketwo na njĩra ya gũkorwo ĩ semi permanent. Koguo tũkamba partition, tũgacoka tũgekĩra extension. Twekĩra extension tũgacoka retouch. Kuma hau tukahaka maguta marĩa magĩrĩirwo nĩ kũhakwo, na tũgacoka rĩu tũkahe customer home care advice. Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ oka kuohwo dreadlocks aikaraga mũthenya mũgima kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, athuri nĩ maranegena, atumia nĩ marekaga saruni mũno, hathiaga atĩa hau? Okay, njuĩrĩ gũikara mĩeri 9 rĩ, ti kĩndũ gĩa gũthaka. Koguo no nginya njuĩrĩ ĩyo tũmĩthondeke in a way nĩ kũhota gũ-serve customer ũcio for those 9 months, kana njuĩrĩ ya gũikara permanent. Ta rĩu tene, in fact gũkũ tũkorwo na advantage, tondũ andũ matikara mũno. For a service tũthiaga from 3 to 5 hours kũringana na volume ya customer ya njuĩrĩ, ũraihu, na kũringana na style ĩrĩkũ arekĩra. Na kĩongo kĩmwe rĩ, ĩgĩcabagwo nĩ andũ ana. Koguo tene andũ sister locks yekĩragwo nĩ mũndũ ũmwe, na nĩkĩo ũiguaga mũndũ araikara salon the whole day. But for now tũthondekaga tũrĩ andũ ana, koguo customer egũikara mathaa 3 kana mathaa 4 tũgakorwo tũrĩkanĩtie. Ndanaigua andũ makiuga hihi nĩ arĩ allergy na maguta mũthemba fulani, arĩ thĩna wa ngothi, rĩngĩ nĩ ahĩaga, nĩ mũhotaga kũ advise kana gũtara customer hihi abataire kũhũthĩra maguta nĩgetha, kana maguta marĩa nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ndanakorwo hihi akĩhĩa ngothi kana hihi agĩthũkia njuĩrĩ yake? Okay, harĩ njuĩrĩ ici cia gũikara ihinda inene nĩ tu advise customer he maguta marĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra, tondũ njuĩrĩ ĩno rĩ, nĩ he kĩndũ gĩtagwo build ups. Ũngĩrora andũ aingĩ makoragwo na dreadlocks, cikoragwo na indo cina white, cio ciĩtagwo build ups. Koguo nĩ twĩraga customer maguta marĩa agĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra, na ũhoro wa gũthambia njuĩrĩ, agathambia njuĩrĩ ĩyo na ĩgathera, nĩgetha ndĩkagĩe na build ups icio cia white. Rĩu hau ũguo rĩ, ĩyo ĩkoragwo ĩ process ĩmwe ya maintenance ĩrĩa yũkaga after every retouch. Loctician nĩ ũrĩa ũragũthondeka njuĩrĩ, no ũthiaga ũgĩthondekaga njuĩrĩ ĩyo.
koguo ngiona njuĩrĩ ya mũndũ ĩkũrĩrĩire nĩ kuonania rotisha nĩ ũramũthondeka ndarĩ na ũbangĩrĩku ndarĩ na ũkinyĩrĩrĩku mũiganu wa gũthondeka njuĩrĩ ĩyo tondũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na njuĩrĩ icio ciramerera. Maguta marĩa tũhũthagĩra salon rĩ mostly makoragwo marĩ ma all skin types, koguo mostly tũtikoragwo na gũtikoragwo na a lot of complaints, no customer tũngĩmũhe maguta acoke athi auge nĩ arethũa nĩ tũgeragia kũmũcenjeria tũkamenya maguta macio nĩ maramũ affectire koguo nĩ tũmũcenjagĩria. Na mostly to advise customer kũhũthĩra maguta metagwo natural oils. Nĩ kũrĩ maguta metagwo ma nathi nĩ twareretwo namo, nĩ kũrĩ maya ma castor oil, nĩ gũkoragwo na olive, macio nĩmo tũkoragwo twĩ recommended plus moisturizers, koguo makoragwo nĩ hinya mũno kĩigua customer kiuga nĩ maramũthũkĩra. Njuĩrĩ cia dreads kaingĩ ciumaga nja wa bũrũri ona gũtuĩka nĩ kũrĩ nini iria cithondekagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Dreadlocks rĩ ithe nĩ ithuĩ tũthondekaga, kũngĩkorwo njuĩrĩ ĩrĩa customer ũcio arahũthĩra rĩ nĩ kinky, twĩna njuĩrĩ ici gũkũ. Kũngĩkorwo arenda ya njuĩrĩ yake tũhũthagĩra our own methods gũcithondeka, no kũngĩkorwo arenda human hair extension, njuĩrĩ icio citionekanaga Kenya, nĩ kũ import to importaga. Koguo kũringanaga na customer style ĩrĩa arenda, akorwo nĩ icio cia human hair kũringanaga na price ya mbeca iria njuĩrĩ ĩyo ĩraingĩra, koguo ĩdifaga na mũingĩrĩre wa kana nĩ njuĩrĩ ĩrĩkũ customer ũcio arenda. No mũndũ wothe ũthomeire kũrama njuĩrĩ ũngĩoha mũndũ dreadlocks kana hihi nĩ kũbataranagia ujuzi wa mwanya kana no mũndũ wothe ũngĩruta wĩra ũyũ? Aca, in fact dreadlocks nĩ a special case, tondũ dreadlocks ti ta gũtuma njuĩrĩ, no nginya ũkorwo wĩna experience ya dreadlocks na to dreadlocks nginya sister locks, tondũ it is a process, it is a installation ya sister locks ĩkoragwo ĩ process, koragwo na young stage na nĩ gũkoragwo nginya hĩndĩ ĩrĩa nyamũ ĩgathiĩ mature, koguo ti mũndũ wothe wĩhokeirwo gũthondeka sister locks, no nginya ũkorwo wĩna experience na wĩ expertise mwena ũcio. Thengiũ mũno Wairimũ, nĩ watũbundithia wega, nĩ twamenya tani nĩ ndamenya nĩkĩ gĩtũmaga nyina Njoroge aikare kũrĩa saruni-inĩ mathaa maingĩ mũno. Asante sana. Mathaa makwa nĩ mathira. Harĩ na timu yothe ĩrĩ nyuma nao gũkũ county 047 gũkũ capital city mũciĩ mũnene wa Nairobi, kwĩraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge, nĩ tũthiĩ na mbere na kũmaana indo. Nĩ ngatho.